Akiheana ndumiriri yake mbere ya bunge ya bũrũri rita rĩa gatatũ, President William Ruto augĩte rĩu nĩ hĩndĩ gĩthomo kĩhandĩte, ũũ wega kuona atĩ akĩoya matamu ma wathani mwaka-inĩ wa 2022, yunivasĩtĩ 23 harĩ 40 ciarĩ gĩterenge-inĩ gĩa kũhingwo nĩ ũndũ wa kũhara. By 2022, the education sector was in a crisis with a lack of clarity in transition to the competence-based curriculum, a shortage of 110,000 teachers, and 23 out of 40 public universities were technically bankrupt and at risk of closure. Akinyĩire atĩ yunivasĩtĩ iria irĩ na mathĩna ihinda-inĩ rĩrĩ ta University Eldoret, kĩhumo kĩa mathĩna macio nĩ ũrũgamĩrĩri mũru, agĩathana atongoria a yunivasĩtĩ icio moerwo makinya. The remaining challenges for a few universities, like Moi University, are related to internal administrative and governance issues, which I have given firm instructions that they should be addressed. Ona thengia ya mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma yunivasĩtĩ gũtetio nĩ kũrehe kĩagago harĩ arutwo arĩa mekirirwo ikundi-inĩ ithano, kuma arĩa maumĩte bamĩrĩ cihotete nginya arĩa matehotete. President augĩte mũbango ũyũ nĩ ũraruta wĩra. Recognizing the financial challenges faced by our universities and TVETs, we introduced a new student-centered higher education funding model. This model gives priority to the most vulnerable students, offering them up to 95% government support, while also pulling our universities back from the brink of collapse. President augĩte nĩ kwarĩ na ũnyihu wa arutani matanyihĩire 110,000, no gũkinyĩria rĩu arutani 56,000 nĩ mahetwo wĩra, na gũkinyĩria mwambĩrĩrio wa mwaka tũrorete, arutani angĩ 20,000 nĩ mekũheo wĩra. To address this issue in our education sector, we have already hired, as you know, members, 56,000 teachers and are in the process of recruiting another 20,000 by January next year. Maya magĩthiaga na mbere, nayo ngwatanĩro ya arutani a yunivasĩtĩ arĩa makoretwo magomete kwa ihinda rĩa ciumia 4 rĩu kĩa UASU gĩkinyĩria atĩ mũgomo wao ũrĩ o kuo nginya thirikari ĩkinyanĩirie ũiguano wa mwaka wa 2021. Thengia ya thirikari kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Inyangala kwĩra kamĩtĩ ya gĩthomo ya bunge atĩ nĩ marekereire ciringi birioni 4.3 nĩguo arutani aya macokererie irathi-inĩ, no arutani aya nĩ mareganĩte na ikinya rĩu. Our members, wherever they are, that the strike is still on. We have agreed, and I want to thank Parliament for having seen the lies, and we have agreed that the cost of the CBA is 9.7 billion. As was calculated at Machakos. We have agreed that if they have 4.3, we can take, but we'll only call off the strike once we get a firm commitment how the government is going to pay the balance of 5.4 billion. As we talk, we don't have a commitment. So the strike is still on. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Seated at the Speaker's row.